Mwaka wa 2023 ni mwaka ũrĩririkanagwo ta gũkorwo arĩ guo mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni Wamuchomba yumĩririe kũng'ethanĩra na thirikari ya Kenya Kwanza, ona thengia wa gũkorwo athurirwo na tigiti wa kĩama kĩa UDA kĩrĩa nĩ kĩmwe gĩa ciama iria ciũmbĩte thirikari ya Kenya Kwanza. Ndereti nĩ itũmũthĩ na mũmbunge ũyũ tũrarongoreria gũkũrana gĩtũmi kĩa mũrũgamo ũyũ wake harĩ thirikari na makĩria moritũ marĩa mamũrũmĩrĩire nĩ ũndũ wa kũregana na imwe cia tabarĩra cia thirikari. Madam Chair, I stand to refuse the addition of fuel levy tax. Mwaka ũcio wathira ũkoretwo wĩ mwaka mũritũ mũno harĩ niĩ. Wa mbere ndĩ ta mũteti. Nĩ tondũ nĩ ngoretwo ndĩna njũkĩrĩra nene kuma rĩrĩa ndaregania na watho wa finance bill. Proposal ĩrĩa yarehirwo kũrĩa bunge ni president tondũ arehaga proposal kana ihoya kana mendekithia agatwĩra rĩu hĩtũkiai, nĩ ndamĩregire na ndamĩregire nĩ tondũ nĩ ndonaga mendekithia marĩa arehire nĩ mekũhatĩrĩria Wanjikũ wakwa ũrĩa ũnjikagĩria kura kũrĩa Gĩthũngũri, na Wanjikũ wa Gĩthũngũri na Wanjikũ wa Kĩrĩnyaga matitiganĩte na hanene. Wanjikũ wa Gĩthũngũri na Wanjikũ wa Laikipia rĩ matitiganĩte na hanene. Ngiona nyamũ ĩno ũrĩa yarehwo nĩ gũtũhatĩrĩria na niĩ ngĩmĩrega, na ndamirega nĩ mũĩ wega atĩ ndĩ ũmwe warĩa mombanĩirwo bũrũri ũyũ na ndigũtigĩra kuga ũguo tondũ nĩ ũhoro wa ma. Ngĩũmbanĩrwo na no nyũmbanagĩrwo nginya rĩu, ngĩũkĩrĩrwo mũno, no arĩa manjũkagĩrĩra rĩ matianjũkagĩrĩra nĩ tondũ nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga tiguo, manjũkagĩrĩra nĩ tondũ nĩ maramenya ĩyo nĩ siasa na marenda makorwo mwena mwega wa siasa. Ngiuga nĩ kaba ngorwo ndĩ mwena mũru wa siasa, no ngorwo ndĩ mwena mwega wa Ngai na mwena wa andũ, tondũ Ngai aragia through andũ. Thengia wa ũregani wake na watho wa kĩgĩna ũrĩa wacokire kũhĩtũkio nĩ mbunge, Gathoni agwetete kwaga kũhingio gwa kĩhĩri gĩa ciĩranĩro iria thirikari yereire mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ta gĩtũmi kĩngĩ. Akiuga nĩ meranĩire kũgacĩrithia thoko ya indo iria mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũrĩmaga nĩguo kũmakũria kĩmũtũrĩre. He maũndũ atwĩrĩire marĩ ngoro-inĩ itũ thĩiniĩ mũno, kwanja ithuĩ Agĩkũyũ tũraigua biũ atangĩtũhingĩria mwaka-inĩ ũngĩ ũmwe turona ta tukamũrekia. Nĩ ũndũ kĩ? Nĩ atwĩrire ngari igũrũ ndĩho, ona niĩ ndĩ ngari igũrũ atĩ nĩ agatũhe kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return. Agĩtwĩra indo iria tũrĩmaga ta kahũa, macani, mbembe nĩ agatũhe na iria nĩ agatũhe GMR okorwo no ũririkane. Na rĩu GMR ĩyo gũtirĩ handũ ndĩrona ĩhingĩtio. Ndathikĩrĩria arĩmi a mbembe gũtirĩ. Ndona arĩmi akwa kahũa ndĩ ũmwe wao, ithuĩ niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa, gũtirĩ kĩndũ tuonete. Kwanja ithuĩ kahũa nĩ tuonire nduma, pio nduma. Na nduma ĩrĩa tuonete Mwaũra nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ nduma nene, tondũ history-inĩ ya ũrĩmi wa kahũa Kenya kuma hĩndĩ ya Kenyatta, Mũthee Jomo nginya mwaka ũyũ tũtirĩ twaria Christmas arĩmi a kahũa tũtarĩ twarĩhwo mbeca. Ĩno nĩyo Christmas ya mbere tũkũrĩa kuma hĩndĩ ya Jomo tũtarĩ mbia mũhuko cia kahũa. Koguo kaũndũ kau ga kahũa na nduma ĩrĩa ĩ kahũa-inĩ nĩ kaũndũ ke ngoro-inĩ citũ mũno ithuĩ arĩmi a kahũa, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩrũmĩrĩra ũrĩa ngoretwo ngĩtindĩka thirikari. Niĩ nĩ ndindĩkĩte thirikari mũno, tondũ gũtingĩtuĩka atĩ mũrĩmi wa kahũa arĩthiaga agatua kahũa agatwarĩra mũndũ, mũrĩmi agaikwo kando, mũndũ ũcio akoya kahũa agetawara nako, akerĩha nako, akecokeria hathara ciake ciothe, makũro nĩ moikagĩria mũrĩmi. Wa gũturithia ngoro kũringana na Gathoni nĩ kĩgirĩko kĩrĩa arĩmi a kahũa makoretwo makĩgerera gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kumana na kwaga thoko ya kahũa kao. Rĩu akĩenda mũtongoria wa bũrũri William Ruto eyumĩrie na kũrehe kĩhonia kũrĩ arĩmi aya ta ũrĩa akoretwo agĩka icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri. Wona kwanga ũguo gĩkĩ akorwo arĩ kĩonereria kĩa wendo mũthiru gatagatĩ ka mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na thirikari nĩ kwaga kũhingĩrio mabataro mao. Mũtongoria wa bũrũri no mũhaka etĩkĩre rĩu thĩna wa arĩmi a kahũa tu wa Rigathĩ wa Gachagua wike nĩ thĩna wao erĩ, tondũ nĩo matũhoire kura na magĩtũiguithia na tũkĩmahe kura. Na ũhoro wa kwĩragwo ũhoro wa kahũa nĩ wa Rigathĩ wike twambe tũriganĩrwo, tondũ Rigathĩ nĩ deputy president, no chief executive officer wa bũrũri ũyũ nĩ President William Ruto. Na no mũhaka oke Mount Kenya atwĩre
ndamwirire kahua ngamwikirona nginyitie kuna data chief executive officer na nie ni ndimwandikiire marwa official nie data mujumbe wa Githunguri na data murimi wa kahua ngamwira the buck stops at you ngamwira no muhaka oka Mount Kenya akiaria maundu maria mangi mothe no mwaka gatwira kahua gaitu akinyitie ku eta president tondu horo wa kwira gwati kahua twanengerirwo deputy president nake deputy president yo kagatwira niguthi kwira president nake president yago kagatwira ni tuguthi gucira ni tuonete president agikara thi akaria na aremia ngano nake committee weta president akamera ngano ndigucoka kuma na nja ya bururi nigetha ngano ya nyunyu aremia naroko yone thoko we mwenyewe age committee ni tuonete agithie kuria Kirisho akaria na aremia iria na we mwenyewe age committee na ti mucemanio tori okaga Githunguri wa exhibition wa kurura na gucoka kuoya ndege na guthie asa mucemanio wina aremi na karamu na karatathi age committee akoiga ni gwika 1 2 3 ingienda kuona o uguo president yekite na kou oke Mount Kenya atwire ithu aremi kahua gaituri 1 2 3 na ti ngari iguru na ti thoko-ine na ti mwihiritwa-ini wa barabara imwe cia ciĩranĩro ingĩ president ereire mũingĩ wa Mount Kenya nĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra ciothe iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya Jubilee ũndũ ũrĩa Gathoni augĩte ndũrĩ wahingio na thengia wa tabarĩra ingĩ gũkorwo ikĩambĩrĩrio icigo-inĩ ingĩ nama president witũ tũramũthuria na wendo mũnene tũramũhĩmbĩria na wendo mũnene twariraga maithori tũkĩmũhoera nĩgetha ahotane wendo ũcio tũrĩ onaguo no nĩ tũkwenda kuona macokio ma wendo ungienda mundu nake akuonie ni akwendete ri rugendo ru ni ruhuthaga ungienda mundu nake akuonie ta ena kamithi ka wendo-ini gaka ri thabari yo ni rituhaga thabari ya Mount Kenya ni irarituha tondu wendo ria tuonirie president naguo tukimuhe kura wendo ucio ni turona torabaca tondu oka gwitu okaga kanitha-ini oka kanitha-ini aragia maundu na ihenya tondu tiwe mwene igongona ni ria mubishofu kana akidikoni kana akibishofu na tigwake koguo aragia maundu na ihenya athiete no kuma thurwo ndari oka twaikara ria twaikarite haria rimuru ni twaikarire na tukimwira economic forum tukenda iria ritu ukinyie hana na tondu noticio cia economic forum hindi watuhoyaga kura twina cio ri no twende okeriu tuikare thi turanie atiriri iria ri utukinyeirie hana kana tigwe andu aitu na ndire na uru Murugamo uyu na kuri uguo ndwagite kurehere mumbunge uyu moritu no ng'ethaniri wa kiuteti kuma kuri mwena wa thirikari KWONA mweri-ini wa ĩtandatũ mwaka uyu munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni atumire uria wari mumbunge wa Githunguri gutwara uteithio wa thirikari kuri family iria migunda yao yathukangirio ni ndege iria ciakuite mutongoria wa bururi na munini wake hindi icira riao gicigo-ini bunge gia Githunguri ndiraruira Wanjiku ucio undengagirira akanjira mwana wakwa ni ararire ndiraruirira mwanake ucio wi nyumba wina digiri na arione handu anginyitirira ndiraruirira mutumia ucio urokaga hakwa wabici akenda ndimurutire murwaru thibitari kungigatuika ati ngaherithio ni undu wa kwaria ma na kuruirira kihoto let it be no Ngai uria wi iguru tondu ni njui ni kuri Ngai matu-ini Ngai uria unyumagarite kuma riria ndari kairitu kanini tondu ndurite njaritie ma akanyambararia akanginyia haha ni njui ndangindekia na Ngai niwe wiraga andu thurai ng'ania na mutigathure ng'ania no umagario ni barathi na umagario na botiaita no wothe wenyitaniririe na kihoto na roho wa Ngai ndahotagwo uguo niguo kirikaniro kiugaga it is not by my might and by my power it is not by the size of your might, your horses and pride. It is by the Spirit of the Lord. Igacagaca-inĩ ka Maya Gathoni na kuri uguo ni atũgĩrĩtie mũbango wa thirikari wa kĩgĩna kĩa Hustler Fund. Riria arugũririe Hustler Fund, niĩ nĩ ndamũrie nĩ eka wega. Na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa moigaga atĩrĩrĩ, magana macio matano Hustler Fund ĩheaga Wanjiku kana Kĩmani macio ni magana matano mega mangiteithia mundu ukuraragira ndakararire koguo nie ndiri atongorire moigaga atiri magana matano mangiteithia u
magana matano niki asa hasira fund ni njega ono korwo hari maundu moru yarehire hau hagutumate de nyumba no ngombe magana matano na ngurire mwana mutu kana magana matano ngure macungwa thi nyendie haria bara na nyinuke na kabaida gakwa hau nie ni huragira thirikari ruhi na haria hega ngoigaga ni he Ngirivotera Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya.